Riboti ino iria irekereirio ni ruhonge rwa guthaitira nyamu cia githaka KWS iroiga njogu iria iri bururi-ini ni 35,000 na muigana uyu wongererekete na gicunji kia 119 ihinda-ini ria miaka 29. Mwaka wa 2018 bururi urathire hathara ya kuru ni njogu 396 ona gutwika ukiringithania na mwaka muthiru muigana wa namba ino ni guikuruka wikurukite amu mwaka muthiru njogu 727 nicio ciakuire. Itumi iria icungagiriria njogu gukua ni ta mirimo, ugwimi, ng'aragu, gutoboka maini na guthererio, ngucanio hamwe na gukura muno. Thina uria ukoretwo ukihitano na gukugitira njogu ni waganu wa ugwimi wa miguongo uria wikurukite na gicunji kia 50 o kuma gicunji kia 80 harĩ igana. Umwe wa maundu maria marakungũirwo ni ruhonge ruru ni gukorwo ni ruhotete kuyukia miguongo ya nyamu iria ciuragitwo ni agwimi. Runyanjara rwa nyamu rwa Masai Mara rukoragwo ruri mwigitio wa bururi hari uthaka wa nyamu na muigana wa njogu iria ciguku ni 493 iria ciongererekete na gicunji kia 149 hari gatagati-ini ka miaka 35. Njogu iria ikuite runyanjara-ini ruru mwaka-ini uyu ni 61, 23 ikuite ni undu wa itumi cia kawaida, 10 ni kumana na ngucanio cia andu na njogu, nacio 4 igakua kumana na ugwimi. Njogu 1,000 nicio ciongererekete runyanjara-ini ruru kuma mwaka-ini wa 1983. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wanjiku wa Kimani.